tigaga kwĩona mwene ta wĩ mũũgĩ, wĩtigagĩre Jehova ũthemage maũndũ marĩa moru, na ũhoro ũcio no ũtuĩke wa gũtũũria mũkonyo waku na hinya na wa gũikaragia mahĩndĩ maku na ũigũ. Yani ũrathoma nginya harĩa hena gaturumo, nginya harĩa hena koma. Maya mothe thimo 27. Haya, mũhari wa mbere. Tiga kwĩra haha nĩ ũndũ wa rũciũ. Amu ndũĩ ũrĩa mũthenya ũngĩciara. Kaba ũkumio nĩ mũndũ ũngĩ, thengia kanua gaku mwene. Kaba ũkumio nĩ mũgeni, thengia mĩromo yaku arĩo. Ihiga nĩ iritũ na mũthanga no mũrigo, ĩndĩ gĩcango kĩa mũndũ kĩrimũ nĩ kĩritũ kũrĩ icio cierĩ. Gĩkĩohwo gĩkĩmera niĩ rĩ ndahonokire, na nĩ ndahonokire mwaka wa 57 na nĩ ngenagio nĩ Jesũ nĩ ũndũ nĩanjĩrĩire muoyo. Makĩnjĩra wagacunjĩ nĩtũĩ ũrĩ muonoku. Jesũ mwana gendi, Jesũ muza ivona zeza kwembasa umuroko Kubosa Jesu sugaturumeka ngai. Kota kihana garoni. Uko kahora hadiga kuhura rehe ure. Ukahaha. Ukahaha. Ure. Getugeithani ici. Nindakugeithia mũrori wakwa, njoke ngunyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ Ngũgũ wa Karanja MC, mũmbui wa Mbare ya Marigũ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwĩrorera na gũsubscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ũtũũro waku nĩ wathiĩ na mbere gũgũkinyĩria ng'ano cia mwanya iria cigũthiĩ na mbere gũcigĩaka ũtũũro waku. Elizabeth Njoki ena mĩaka 105, no Ngai nĩ amũrathimĩte na kĩheo kĩa mwanya atĩ ona mĩaka 105 nĩ arahota kuga icunjĩ cia Biblia ategũthoma handũ. Kĩu nĩ kĩheo kĩa mwanya na kĩa goro mũno, na nĩkĩo tũmũcĩrĩire mũthenya ũmũthĩ nĩgetha tũmenye ũhoro ũyũ waimanire nakũ, na ningĩ tũtare tondũ no maitũ nĩ gũkorwo agĩtwĩra maũndũ marĩa tũngĩka na ithuĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩthoma maũndũ na kwenda Ngai na njĩra ya mwanya na ya goro na ya bata mũno. Koguo nĩ ngwenda kũnyita ũgeni nĩgetha tũke ũtwana hamwe na ithuĩ, thiĩ na mbere gũsubscribe thĩinĩ wa YouTube Ngũgũ wa Karanja MC, nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩnyitanĩra na Elizabeth. Elizabeth wĩ mwega? Ndĩ mwega. Rĩu ndoka gũgũcera nĩ tondũ wa rĩrĩ, ngumo yaku nĩ tũkinyĩrĩire. Na ĩtũkinyĩrĩire ĩgatwĩra atĩ kwĩna cũcũ wĩna mĩaka 105 na nĩ ahotete gũkorwo agĩthoma maandĩko akĩrutwo mũtwe-inĩ wake. Rĩu tũkĩambĩrĩria nĩ tondũ andũ arĩa maratwĩrorera rĩ, ta twĩre atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa gũthomaga icunjĩ rĩ, thikĩrĩria, ũhoro ũyũ wa gũthomaga icunjĩ rĩ, woimanire nakũ mũtũũrĩre-inĩ waku? Ũhoro ũyũ wa gũthomaga icunjĩ rĩ, woimanire na kwĩ Ngai. Nĩ Ngai? Nĩ Ngai. Tondũ angĩnjĩra ndikũige rĩ, ndingiuga. Koguo Mwathani no he hĩndĩ angĩkwĩra ndũkũige. Angĩnjĩra ndikũige rĩ, ndingiuga. Angĩnjĩra ndigathiĩ handũ rĩ, ndingĩthiĩ. Rĩu kũringana tũtanambĩrĩria gũthoma ũhoro wa icunjĩ rĩ, nĩ mwaranagĩria na Ngai waku? Ngai nĩ mwaranagĩria nake mũno. Ũngĩnjĩka ũũru rĩ, ũngĩnjia rĩ, nĩakũnjĩra atĩ nĩ ngania athiri okire ũguo no koguo noya kĩndũ gĩaku. Yani Mwathani nĩ akũheaga ũhoro kũringana na biũ. Na nĩ ngenagio nĩ ũhoro ũcio mũno mũno mũno. Na rĩu ona ingĩthiĩ kũrĩ ariũ nĩ arĩa ithe witũ arĩa ahonoku manyendete ta ira rĩ,
ndiarĩ kũrĩo nderwo kiuga kana ũhunjie tũrakĩhunjia kwa mũhuri wa mbeũ atĩ mũndũ nĩaimagarire agĩthiĩ kũhura mbeũ ĩmwe-rĩ ĩkĩgwa mũkĩra-inĩ wa njĩra ĩkĩrangwo nĩ andũ ndĩkũmera ĩgũthiĩ. Rĩu na kĩũria kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ wĩtagwo Elizabeth rĩ nĩ athomire gĩthomo kĩrĩa gĩthomagwo kĩa marũa? Aca kĩu ndiathomire, ndathiaga twathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Kĩangũnyi-rĩ, nĩũiguaga Kĩangũnyi na gũkũ tondũ gwang'etheire gwitũ Kĩangũnyi-rĩ tũgatinda tũkĩũrũra na kũu mĩũrũro, nĩwaigua, tũtiathomire na no tũkũgera kũu ũgũthomerwo. No hĩndĩ ya kũgeranio-rĩ, ngĩigua ndenda mũno. Mũkĩgeranio kĩrĩra-inĩ kana kĩgeranio-rĩ ngĩigua ndenda mũno ngĩthiĩ ngĩikarĩra gĩtĩ na ndũthomete o kũu ndaikarĩra gĩtĩ-rĩ gĩa cukuru-rĩ mwarimũ-rĩ akĩnengere karatathi na ndũrĩ wathoma. Rĩu gaka ngwĩka atĩa? Aica akĩnengere kanyamũ kaigana ũguo ga karamu. Rĩu-rĩ niĩ ndiũĩ ũrĩa ndandĩkire na nderirwo ndandĩka wega. Na gũtirĩ mũndũ wakũrutĩte kwandĩka? No Ngai. Rĩu-rĩ nĩkĩ tũrĩu tũke rĩu ũhoro wĩgiĩ ũhonokio waku na ũrĩa mwatoka kũmenyana na Ngai. Icunjĩ ici ũkoragwo ũkiuga-rĩ ũcirutaga kũ? Kwĩ Ngai. Agakuonia? Akanyonia. Na kũrĩ kũndũ itangĩthiĩ kuugĩra. Mwathani agũkanie we mwene? Aigua. Rĩu mwanake wa mũriũ wa maitũ-rĩ okĩte haha nĩgetha andehere ngari na agĩũka akĩnjĩra ndakũrehere ngari ĩno ũthiage nayo ngwatanĩro. Mwamba ũkiuma igũrũ, aca ũcio nĩwe ndũrĩ wa ngari nĩcokerie. Akĩigua ũru. Mwanake akũreheire ngari no Ngai agakwĩra ndũgatware wa ngari. Kĩaga kuoya tondũ mũgambo wa Ngai nĩguo weka atĩa ndeciria. No nĩndamĩtwarĩte no Mwathani akũgiria. Ngĩkinya harĩa he nyũmba ĩno ĩna haha. No twakinya haha gũkũ-rĩ Mwathani akĩngiria ngiuga aca. Rĩu ũgĩtigana na ngari? Gĩtigana na ngari. Rĩu-rĩ Ngai ũyũ waku-rĩ atũhe ũhoro wake tũmũmenye. Nĩtũkwenda kũmũmenya. Ũyũ wakwa angĩnjĩra ndigathiĩ gwaku ndingĩũka. Waigua? Rĩu-rĩ na ũngĩnjia nĩndiakwĩra ũngĩoya kĩndũ gĩakwa nĩngũmenya na nĩ Mwathani ũkũnjĩra nĩ ngania woya. Iga. Maũndũ mekuo na Mwathani na thiaga na mbere na kwa. Ithuĩ andũ aya tũrakorwo tũgĩkũra cũcũ-rĩ, hihi no tũhote gũkorwo tũkĩenda Ngai na tũtuĩke gũkorwo tũgĩkinya gĩkĩro ta kĩu wĩna? Mũngĩenda Ngai-rĩ, nĩgetha nginye ta hau ũguo, mũngĩenda-rĩ, rĩu mũmũregete.
nĩ tũtaramwenda nĩ inyuĩ mũtaramwenda we arĩ hakuhĩ na inyuĩ biũ biũ maigua rĩu nĩ hakuo tũgũthomaga rĩu rĩ Wanjĩra nĩ ũthiaga harĩa stage ya Mũrang'a stage ya Mũrang'a nĩ thiaga ũngĩigua ngĩigua ũkĩigua cũcũ wa Gacunjĩ nĩ okire ndabatithĩirio kwa Gacunjĩ ndathiĩ thibitarĩ ngerwo amba uge Gacunjĩ ũkerwo amba uge Gacunjĩ rĩu rĩ anake harĩa maigagĩra thimo cigana thimo ithatũ nĩguo thimo atĩrĩ ndĩmoigagĩra atĩrĩ thimo ithatũ mũndũ kwambĩrĩria mũhari wa mbere atĩ nĩ hingũrĩte mũrũ wakwa menya gũkariganĩrwo nĩ kĩrĩra gĩakwa ngoro yaku ta nĩ ikaragĩrie maathani makwa o wega thima rĩ magakuongererithia ũraihu wa matukũ ũgĩtũũre mĩaka mĩingĩ na ũikarage ona thayũ ũtugi na ũhoro wa marĩ ndũkanareke igũthame ngingo ciandĩke kĩhengere-inĩ gĩaku kĩa ngoro weka ũguo no ũtuĩka wa kwenda na ũgĩe na gĩtĩo maitho-inĩ ma Ngai ona ma andũ wĩhokage Jehova na ngoro yaku yothe ũtigage gwĩtirania na mbugĩro yaku mwene mwĩtĩkagĩre we mĩthiĩre-inĩ yaku yothe nacio njĩra ciaku nĩ arĩkũrũngagĩrĩria tigaga kwĩona we mwene ta wĩ mũũgĩ wĩtigagĩre Jehova ũthemage maũndũ marĩa moru na ũhoro ũcio no ũtuĩke wa gũtũũria mũkonyo waku na hinya na wa gũikaragia mahĩndĩ maku na ũigũ yani ũrathoma nginya harĩa hena gaturumo nginya harĩa hena koma maya mothe wĩigĩte mũtwe-inĩ waku haya tũthome kangĩ tũgũthoma kĩ atũmwo arĩa tũthomire atũmwo cigana tũthuĩ atũmwo cigana 20 atũmwo 70 na Mariko Luka Johana atũmwo 20 mwari wa 25 mũhari wa 25 nĩ wawona atũmwo 20 na angĩkorwo wĩna Biblia yaku no ũhingũre ni ndahingũra yakwa twambĩrĩrie mũhari wa 25 ke twambĩrĩrie na rĩrĩ rĩu nĩ njũĩ atĩ inyuothe o inyuĩ ndacangacangaga kwanyu ngĩmũheaga ũhoro wa ũthamaki wa Ngai mũtigacoka kũnyona ũthiũ rĩngĩ tondũ wa ũguo nguga na mamuthi ũyũ atĩ hingo ingĩcokererwo nĩ thakame ya mũndũ o wothe angĩũra nĩgũkorwo ndirĩ ndatithia ta ndĩ na guoya ngĩmũthaithĩra maũndũ mothe marĩa Ngai atũire aciragĩra gwĩka menyagĩrĩre inyuĩ na mũmenyagĩrĩre andũ othe a rũũru rũrĩa Roho Mũtheru amũtuire aroria ruo nĩgetha mũrĩithagie kanitha wa Mwathani ũrĩa egũrĩire na thakame yake mwene njũĩ atĩ ndarĩkia gũthiĩ ndĩmũtige andũ matariĩ ta njũi ndĩani nĩ marĩtonya thiritũ-inĩ yanyu na maticaire rũũru rũu ningĩ gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ hariũkĩra andũ mekwaria maũndũ ma ũtũrĩka nĩgetha magucagĩrĩrie arutwo mamarũmagĩrĩre hakĩrĩ ũguo rĩikaragai mwĩhũgĩte kĩririkanaga atĩ ihinda rĩa mĩaka 3 niĩ ndatiga kũmũtaara o mũndũ mũthenya na ũtukũ ngĩitaga maithori naguo rĩu ndamũtigĩra Ngai na ndamũtigĩra ũhoro ũrĩa wa wega wake arĩguo ũngĩhota gũtũma mũikarage mũrũmĩte ta nyũmba yakĩtwo wega na mũgaĩrwo igai hamwe na arĩa othe mamũrĩtwo magatherio garũra ngarũre na nĩ mamwĩrori wakwa rĩu nĩ hĩndĩ ya kũgarũra rĩu nĩtwagarũra nĩndagarũra ndirĩ ndacumĩkĩra betha kana thahabu kana nguo cia mũndũ ona ũrĩkũ nyuĩ nĩ mũĩ atĩ ndatũire ndutaga wĩra na moko maya makwa nĩ ũndũ wa mabata makwa mwene na nĩgetha ngatungatĩre andũ arĩa twarĩ nao maũndũ-inĩ mothe-rĩ nĩndamuonagĩrĩria ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ mũteithagia andũ arĩa magĩte hinya
mũkĩnogagia nĩ ũndũ wao na mũririkanage ciugo cia Mwathani Jesũ iria oigire we mwene atĩ kũheana nĩkuo kũrehaga gĩkeno kũrĩ kũheo na kũrĩ mataheanaga. Na arĩkia kwaria ũguo agĩturia ndu akĩhoya hamwe nao othe magĩkĩrĩra mũno othe makĩhĩmbĩria Paulo ngingo makĩmũmunyaga magĩkĩgĩa na kĩeha mũno makĩria nĩ ũndũ wa ciugo iria oigire atĩ matigacoka kũmuona ũthiũ rĩngĩ. Magĩkĩmumagaria makĩmũkinyia mirikabu-inĩ. Ũhoro ũyũ ũrĩa mũtwe waku akiuma kuna oima na nĩ ndĩra Biblia na ndĩrakĩona nĩguo ũroiga. Rĩu rĩ kwĩna andũ ũrona tũraikara matukũ-inĩ maya noko no ũhonokio ũrĩa twĩnaguo matukũ-inĩ maya rĩ, hihi ũngiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ ithuĩ tũraiga atĩ twĩna ũhonokio wa matukũ maya ũngĩtũtara atĩa? atĩ ũhonokio ingĩ atĩrĩrĩ kaĩ atarĩ rĩu thiaga kũhunjia na haha mũndũ ũmwe akanjĩra atĩrĩrĩ niĩ wakamami ndahonokire ndaciarwo ngamwĩra ndũhonokia ndutaga wĩra wa Ngai atĩa ndutaga wĩra wa Ngai rĩu ũrathiĩ na mbere na kũhunjĩria andũ? niĩ ũmeraga atĩ rĩrĩa ũkũmahunjĩria? niĩ ndĩmeraga niĩ rĩ ndahonoka rĩ nderirwo nĩ andũ hunjagie kiugo kĩega kĩa Ngai nĩgetha andũ mahonoke na mũtirĩ mwahonoka. Nĩ tũrĩhonoka mũgakorerwo mũtarĩ ahonoku. Rĩu rĩ rĩu ũtũtarĩrie twĩre atĩrĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya wega na mũndũ wothe arahota gũkorwo akĩmenya amenye ũhoro waku wega rĩ, hihi rĩ nĩgetha mũndũ atuĩke atĩ nĩ mũhonoku na nĩekũhota kũrũmia ũhonokio wake abatiĩ gwĩka atĩa? Mũndũ rĩu rĩ mũndũ nĩ gũtua tuaga itua. Ta rĩu ũngiuga atĩrĩrĩ ũngĩtua itua atĩ ndũgathiĩ handũ rĩ hau hatina kwagĩrĩra rĩ wathiĩ gatakĩrĩ ũguo ndue itua rĩa gũtũgũmĩra Jesũ Kristo. Ũtue nĩgetha ũmũrũgarũgagĩre ha mohoro rĩ na nĩ ndokĩte. Rĩu na ndĩrenda tuge atĩrĩrĩ kwĩna andũ marakwĩrorera harĩa ũguo hihi ũngĩmera atĩ ũhoro wa kwĩhoka Mwathani ta matarĩrie harĩa tondũ harĩa mbere ta matarĩrie kaĩ njoirwo nĩ ndũmarĩrie mere marĩrie nĩ marakwĩrorera nĩguo. Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ ikengu atĩ ũkũnjũragia atĩa? ndĩrakwĩra mere ũhoro wa kwĩhoka Mwathani. Kwĩhoka Mwathani kwĩhoka Mwathani rũgendo-inĩ na mũmenye wega ũtarĩ nganja. Kwĩhoka Mwathani rĩ nĩ kwa goro mũno tondũ nĩarĩtũmaga akwĩre ndũgathiĩ kũu na ũikare ũũ na ũũ na ũũ na agakũrora ũrĩa ũtariĩ. Ta rĩu ira ndĩrarĩ wĩthaga ira ndĩrarĩ wĩthaga na ndĩrahunjia kiugo kĩega ndĩretĩkĩrwo nĩ andũ. Ndĩraigua atĩrĩrĩ nĩ ti Ngai nĩ Ngai. Nĩ wega, thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya mwĩroreri wakwa toguo wakorwo ũkĩigua cũcũ ena rũgano rwa mwanya mũno na rũgano rwa goro mũno na rũgano rũrabatara gũkorwo rũkĩrorwo atĩ ena mĩaka 105 na nĩ arahota gũkorwo agĩthoma Bibilia na tokorwo twatwana nake ũguo arathoma na akahota kuga icunjĩ icio ciothe na mĩaka 105 na cũcũ ndũngĩmũiya tondũ Mwathani mena ndũgũ nake nene mũno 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 mũno. Nayo nĩ njĩra ĩmwe ya gũtuonia atĩ ona ithuĩ tũngĩenda Ngai na tũmwĩhoke na njĩra nene na tuige mwĩhoko witũ kũrĩ Ngai ona ithuĩ maũndũ maitũ no megũthiĩ na mbere na kwagĩrĩra na kũgacĩra tondũ Ngai nĩwe mwene maũndũ me mothe. Nĩ ũhotete akamĩiga cũcũ mĩaka ĩyo yothe
akamuhe mĩaka mĩingĩ, akamuhe hinya atĩ ũrĩa na mĩaka igana rĩa ithano nĩ araiga icunjĩ na nĩ arahota gũthiĩ na mbere gũkorwo agĩthaitha Mwathani na akĩmwĩka wega. Cucu nĩ ũhoyaga? Nĩ ũhoyaga? Niĩ nĩ hoyaga Ngai rĩrĩa ndatua kũhoya, ngakĩhoya Ngai, ngahoya Ngai, ngera Ngai atĩrĩrĩ, ndirĩ na hinya, rĩmwe nĩ ndaimbĩte guoko gũkũ na ndiĩ kũrĩa ndaguĩrĩire gũkũ, no ndathiĩ Mũrang'a ngĩrwo nĩ mandagĩtarĩ gũkũ rĩ, gũkũ nĩtũkuohwo na plasta, ngĩkĩohwo ngĩkĩmera niĩ rĩ ndahonokire, na nĩ ndahonokire mwaka wa 57 na nĩ ngenagio nĩ Jesũ nĩ ũndũ nĩ anjĩrĩire muoyo, makĩnjĩra Gacunjĩ nĩ tũĩ ũrĩ mũhonoku. Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ, ũguo nĩguo kwendaga ngwĩre? Nĩguo ngwenda ngwĩre, rĩu ndĩrenda tũrĩkie nĩgetha rĩrĩ ũtũhoere nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Tũrĩkĩrĩrie? Ĩni. Kaĩ mwakĩrĩkĩrĩria narua atĩa? Gacunjĩ kangĩ ngenda gũtugĩra? Ĩni. Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩkũ? Thimo 27. Thimo 27. Mũhari wa mbere. Thimo 27. Haya, mũhari wa mbere. Tiga kwĩra haha nĩ ũndũ wa rũciũ. Amu ndũĩ ũrĩa mũthenya ũngĩciara, kaba ũkumio nĩ mũndũ ũngĩ thengia kanua gaku mwene, kaba ũkumio nĩ mũgeni thengia mĩromo yaku arĩo. Ihiga nĩ iritũ na mũthanga no mũrigo, ĩndĩ gĩtango kĩa mũndũ kĩrimũ nĩ kĩritũ kũrĩ icio cierĩ, marũrũ matirĩ tha, marakara moinaga ta mũiyũrũ, ĩndĩ ũiru rĩ nũngĩhota kwĩtirĩrĩria. Kũrũithia mũndũ kiumbũro nĩ wega, kũreka mwenda na mwendere wa kwĩhitha. Githĩ gũtirĩ andũ mekaga ũguo? Nĩ kũrĩ andũ mekaga ũguo. Nguraro cia gwĩkĩrwo nĩ mũrata nĩ cia wĩhoka, ĩndĩ kũmumunywo kũrĩa ũngĩmumunywo nĩ mũgũthũri no gwa gĩcaki. Mũndũ hũnie gwata mũruru wa ũkĩ nĩ gũtenda gũtenda, no ũrĩa ũhũtie gũtirĩ kĩndũ kĩrũrũ atangĩigua ta kĩrĩ mũrĩo. Mũndũ umĩte kwao agathiĩ kũhangaĩka, ahana ta nyoni ĩrĩa ĩthiĩte gũcũrũrĩka ĩgatiga gĩtara kĩayo. Thimo 27. Mũhari wa mbere. Twathiĩ nginya mũhari wa 7. Hena ĩngĩ ũngĩhota kũririkana tuge ya mũico rĩu? Tũrĩkĩrĩrie na ya mũico. Atĩ ya mũico, kaĩ mwagĩthiĩ narua atĩa? Aca tũthiĩ we ĩngĩ. Ũkwenda tuge ĩrĩkũ ĩngĩ? Tuge ĩrĩkũ ĩngĩ? Tuge ĩrĩkũ ĩngĩ? Nĩ ĩrĩkũ mũkwenda? Ĩrĩa we wĩ nayo. Ĩrĩa ndĩ nayo. Haya, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ, na nĩ njũĩ nĩ twakinio nĩ kĩheo gĩa cũcũ, na kwĩna mũndũ rĩngĩ ũngĩenda kwaria na cũcũ athomerwo gĩcunjĩ, ona kana rĩngĩ ũtũmũikĩrie gacukari cũcũ nĩgetha nake akĩmenye ona ithuĩ tũrĩ o kuo. Nĩ wega kwarĩria cũcũ na kĩrathimo na kĩheo gĩake kĩu enakĩo gĩtuĩke gĩa gũkorwo kĩna ũteithio mũnene kũrĩ we. Na njũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno wendi mwega mũno, nĩ njũĩ no megũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩ-support cũcũ. Cũcũ, namba yaku nĩ ũrahota kũmĩmenya? Mũndũ angĩenda gũkinyana gũkinyana na namba ĩrĩkũ? Angĩnginyana na rĩrĩ 07 0 8 7 0 99 33. Namba ĩyo nĩ 0708 709 933, o rĩngĩ 0708 709 933. Angĩkorwo na kandũ ngĩenda gũikĩria cũcũ nĩgetha akĩgũre gacukari nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ onake nĩ akenerera kĩheo gĩake
na njira yereki ni twakena muno cucu ni tondu wa gukorwo ugituruta uhoro wa goro muno na gukorwo ugituhe uhoro wa mwathani na twamaka muno ni kuigua maundu maria twaigua magoro na ma mwanya na ni njui ona mwathani gukorwo agigwitikiria gwe gicunjiri ni tikuga na ithuĩ nitwitikirikite riu tukwenda tuhoere nigetha turikiririe nigetha tukioe kirathimo giaku riu ningi ona mungigia uhiki wanyu ri njukeri unyone ri njugaga atiriri ningi muthenya wa gatatu kigia na kihikanio kundu gwitagwo Kana ya Galili nake nyina wa Jesu aria ona Jesu nake nietirwo na mũrutwo wake mathie kihikanio kiu nayo ndibei agakũmaigana nyina wa Jesu akimera atiri matire na ndibei nake Jesu akimera mutumia uyu uhoro ni uriku witu na ihinda riakwa ritire rirakinya nyina akira ndungata atiriri o uria ekumwira ri ikaiguo na riri kwari ndigitho ithathatu cia mahiga ciaigitwo ni undu wa mitugo ya gwitheria imwe no guthirira mai ma mutungi uria munene maita meri kana matatu nake Jesu akimera atiriri iuriai ndigitho icio mai magiciuria o rita echo akimera atiri riu taiai mutwarire mutabania wa iruga nao makimutwara mutabania wa iruga nake acama mai macio matuikite ndibei na ndamenye haria yumite indi ndungata iria ciatahitie mai cio ni ciamenyaga ucio mutabania wa iruga agita muhikania kimwira atiri mundu wambaga kuruta ndibei iria njega na andu marikia kunyua muno akaruta iria itari njega muno weri kuigite ndibei iria njega ukamiruta riu Jesu ni ekire uguo kuu Kana ya Galili mbiriria ciama ciake akionania unene wake nao arutwo ake makia kumwihoka ni Injili ya Yohana 2 muhari wa mbere riu ri turikirie tuhoere nigetha turikiririe atiriri gutiri mana kindu tuhoere nigetha turikie ndeto cia haria ri tuhoere haria tuhoere nigetha turikiririe ni wakuhoya ka ni ukuhoya ni nitwakwira ni wega Ngai witu ni gutuhe mibango miega ya kurugama na ithuĩ na ũgatukinyia ihinda rĩrĩ nitwakwira ni wega na gucoka ukamenyerera andu aya njira-ini Ngai witu na ngari-ini nitwakwira ni wega na riu ihinda rĩrĩ niriakinya ria gutigana itikira tutigane turi thiini waku no matware na wega waku no makinyie na hinya waku na witikire Ngai witu ona guthie nao umahonoketie tie mbere yao na ithuĩ tũrigie thutha nigetha Ngai witu oka ringi tugakorwo turi hamwe ungigatuonania ringi ni tugakena ungimaninire mirimu ya kumahinyiriria otoguo woninagira ngaigua wega ndaigua wega ndahoya na macio tukirigagirira ni ugutwika wega na kiria giothe tukuria muthenya wi wothe ndaguthaitha uturathimire na aria matari umahe ni undu wa Jesu mwathani witu amen amen wega wa mwathani witu Jesu Kristo na endani wa Ngai na ngwataniro ya Roho Mutheru roikara na ithuothe na hingo ciothe amen. Thank you so much, asante sana mwiroreri ni twagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa gwitikira gututhikiriria na kugia na kanya ga guikara hamwe na ithui tugakwira ni wega ni tondu wa uguo Susu Elizabeth no igua kirathimo kire nakio ona kwina miaka makirigana ri 5 akore kirathimo kinene muno naguo horo wa Ngai ugaikara ngoro-ini yake ari kororo na ithui tugikura
nitukagia na kindu tugaikara nakio gya gututeithiriria nigetha tuthie na mbere uko tukioka Ngai uguo na njira ya magegania. Thie na mbere uko subscribe thiini wa YouTube channel itagwo Ngugi wa Karanja MC. Thie na mbere uko o ringi subscribe thiini wa Ngugi wa Karanja MC YouTube channel, Facebook wa Karanja MC. Tugacokia ngatho cia mwanya ni tondu wa kirathimo kiu kinene twagia nakio. Thie na wega tigwo na wega itingi andu makonana. Ni njito Ngugi wa Karanja, Mũmbũi wa Mbare ya Marigũ. Ni wega, thank you. Inaga mekoro atiriri. Yesu molo kazi wangi elelo zebu oweka ho musayi bonaziza ezo mwana gendiga tukute tendeleza Yesu ezo mwana gendiga ezo muzahibu naziza kwembaza umulokozi endana nafuna hobubi wokobu na melembe hero mahali dala okwe hambiza Yesu tukute tendeleza Yesu ezo mwana gendiga ezo muzahibu naziza kwembaza umulokozi na babu liranga mbatu bulokozi wana butahari twakindu Hombula pa eso hombua tukute tendeleza Yesu ezo mwana gendiga ezo muzahibu naziza kwembasa umulokozi natenge syanga vya Yesu nakundu homo na pesa azini mobozembe noko bonya Yesu bonya kwetu tukutendeleza Yesu ezo mwana gendiga ezo muzahibu naziza kwembaza umulokozi embaza yo eanunulaze yabonya wakiza swekuma sayu usahela molezo oyole waziwe teteleza Yesu ezo mwana gendiga ezo muza unaziza kwembasa umulo embasi fue kama Yesu embasi fue mokozi embasi fue rungumanga embasi fue morillo tendereza Yesu ezo mwana gendi
Esomuza ibona zeza kwembasa umurokozi. Thank you Shosh, hau nĩ kĩega. Thank you. Nta Bibilia yaku. Kugosa Jesu Sugaturumeka Ngai Jesu thakame Itheragia meya ndakugosa